Gĩkũyũ oigire mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia, na kĩo nĩkĩo kĩbataranagia harĩ ũthii wa na mbere wa mũndũ, naguo ũnyitanĩri wa andũ aingĩ ũgakinyanĩria iroto. Kambuni ya Rwathia Investment Group ĩrĩa gũkinyĩria rĩu ĩna honge taũni-inĩ cia Thĩka, Mũrang'a na Nairobi nĩ mũhiano wa ũrĩa ũnyitanĩri na kwaga gũkua ngoro kũngĩrehe ũgarũrũku mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Kambuni ĩyo yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1030 nĩ anake arĩa maumĩte itũũra-inĩ rĩa Rwathia, Mũrang'a magĩũka gwetha mĩaramano mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Thutha wa gwĩkĩra kĩo kĩingĩ na kwĩrutanĩria, kambuni ĩyo rĩu nĩ ĩhotete kwĩgwatĩra nyũmba iria irĩ barabara-inĩ cia Tom Mboya, Ronald Ngala na River Road gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kwĩra biacara nĩ gũkirĩrĩria no ndĩngĩrutwo nĩ mũndũ ũkũhagaiga kana ũgũkorwo ndagũkirĩrĩria kana ũtatonyetwo nĩ wendo ũcio tondũ ngĩrwo ũtinde haha nginya gũgatuka na ndũngĩthiĩ kũgeithia mũrata waku ũrĩ harĩa mũrĩmo na ndũngĩka atĩa wĩtĩkĩre no one kĩu arĩ kĩoho kĩnene no mũndũ wa biacara nĩ kũmũtonya ndonaga tarĩ ũhoro. Gĩkundi kĩu rĩu gĩtongoragio nĩ Gerald Gĩkonyo Kanyuĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 103. Nĩo ene kambuni ya Rwathia Distributors, manyũmba, irabu na mĩkawa ta Magomano, Kinangop, Njogu-inĩ, Eureka, Timboroa na Alpha gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ President Uhuru Kenyatta nĩ ekĩrire ũira mũthuri ti Gerald Gĩkonyo agĩtugwo na ngerenwa yũĩkaine ta The Key to the City nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi kũgerera Gavana Dr. Evans Kidero. Hii ni kumaanisha ya kwamba tunatambua ya kwamba mji huu ambao sisi zote tunategemea na tunajivunia, tunatambua wale ambao ndio walikuwa msingi wa kubadilisha Nairobi kutoka kuwa mji wa wazungu na kuwa mji wa Waafrika ambao wako huru na ambao wako na uwezo ya kufanya biashara zao na kuendesha mji huu kwa njia ambayo inatakikana. Kwa hivyo, Governor, we are grateful. Gĩkundi kĩu rĩu kĩrĩ na amemba angĩ arĩa maingĩrĩte ica ikuhĩ, ũmwe wao arĩ mwambĩrĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa bengi ya Equity nĩwe Peter Mũnga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken Kimani.